Mathibitarĩ marĩa makoretwo merĩgĩrĩire kũrĩhwo thirĩ wao nĩ thirikari wa motungata ma NHIF ma makĩria ma ciringi birioni 33 rĩu no mahũmũke o arĩ thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale kwĩranĩra gũkinyanĩria kũrĩha mathirĩ maya. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũthũrima marĩhi ma NHIF kũrĩ mathibitarĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, Minista Duale nĩaugĩte kamĩtĩ ĩno ĩkuruhanĩtie andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũthũrimi wa mathirĩ na ĩtanyĩtwo kũheana riboti nginyanĩru ĩgiĩ mathirĩ maya gũkũ ĩgĩkũrana mathibitarĩ marĩa mahũthĩrĩte njĩra cia wara kuongerera marĩhi ma motungata ma NHIF. Your first mandate is to scrutinize, verify the authenticity of all the pending medical claims. You have a function of establishing a clearly defined criteria and a robust framework for detailed claims examination, analysis of such pending medical claims, identify any cases where they may have been corrupt, fraudulent, and false medical claims, and make appropriate recommendation to the relevant government agencies. The work before us is onerous. But I want to give the assurance that we are committed and we are going to deliver an excellent work at the end of our task force. Duale nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩha mathirĩ ma ciringi mirioni 10 gũthiĩ thĩ kũrĩ mathibitarĩ marĩa makinyĩire gĩcunjĩ kĩa 91% na mathibitarĩ marĩa merĩgĩrĩire kũrĩhwo makĩria ma ciringi mirioni 10 magĩtabanĩrio thũrĩmi makĩria kũrĩa marĩhi mao megũkorwo magĩkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩa thikũ 90. The President directed that government will pay all hospital bills with a total claims of 10 million and below in full. We have a plan, we have the will, and we will settle them. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtabanĩria mogarũrũku sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, muoroto arĩ gũkinyanĩria motungata makinyanĩru kũrĩ mũingĩ. I call upon all the stakeholders, healthcare providers, the SHA board and management, the oversight agencies, and the public to support the work of this committee to allow integrity, fairness, accountability, and transparency. Maya mokĩte makĩria ma mweri ũmwe thutha wa ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe guothe bũrũri-inĩ RUPHA kwanĩrĩra kũrũgamia motungata mothe rungu rwa mũbango wa SHA kũrũmĩrĩra thirikari kwaga kũrĩha mathirĩ ma makĩria ma ciringi birioni 33 kũrĩ mathibitarĩ matiganĩte. Reserved for the members and then we'll retreat.